karibu Wambui na mutucagure mweke mutia wega andu a Murang'a ni mwire mwekire 2022 ndogamai na kairĩtu. Asante sana Mheshimiwa Anita. Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellency Mama Boys, Pastor Dorcas, karibuni sana huku kwetu Mathioya, muigwe mwemushe na muigwe mukaribishetwo. Thank you muno our bishop ni undu wa gutunyita ogeni kanitha uyu waku mwega muno muthenya wa umuthi. Our senator, our MPs na atongoria riothe mwi guku, thengioi tondu riria aria angi maikarire thi gucirerera umwe witu mutiendirie mundu witu ta ciani. Orerai atongoria itu Murang'a makoni. Asanteni sana, noguo niguo turenda, noguo niguo tuguthie na mbere hapa kwa hapa. Nie njitagwo Wambui wa Nyutu na senator wĩra andũ aya ndũrĩ mũndũ wakwa tafadhali. No nyende no wakwa. Tondu kwĩna andũ marahunjia tũmaũndũ nĩ wega senator wathiĩ na hau kamera ndĩna mũndũ no ti ũyũ. Ona ndĩna mũndũ no ti ũyũ. Thank you muno. Ndĩraruta wĩra ta commissioner wa thayũ na nĩtũraigua tũmakĩte muno tondu o ta ũrĩa andũ maikarire thĩ magĩcirĩra Mheshimiwa wa Gachagua, Rigathi wa Gachagua, noguo maraikara thĩ gũcirĩrĩra Wambui wa Nyutu mamweherie gĩtĩ-inĩ mamũinũkie. No niĩ ngauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mainũkirie Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na niwe ũyũ ũtherete gũthera na niwe ũyũ Pastor Dorcas ũracaina ũrametameta mũthaka mũno, ona ithuĩ matũinũkia nĩ tũkainũka na tũgoka gũkũ Murang'a, andũ a Murang'a muge ũrĩa mũrenda, na niĩ mwaka ũcio wa 2027 nĩ ngoka na ndĩmũhoe gĩtĩ kĩa women rep gana yanyu ya kaunti. Ngai wa muoyo amwĩke wega, amũrathime, amũhe favor na mũrĩmagie gũkumia. Thank you so much, Wambui wa Nyutu. Thank you muno, na nĩ kaga nĩ gwĩkĩra ũira mĩria. Your Excellency, the People's Deputy President, Mama Dorcas, kanisa na andu a Mathioya, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency, niĩ njĩtagwo Njeri wa Kahiga, ndũgamaga gĩtĩ kĩa women rep thĩinĩ wa Nyandarua County, na tondũ andũ a Nyandarua nĩ maranjĩrire nĩ makũhe kura cia women rep. Your Excellency na andũ a Mathioya, mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene, ngwenda tu kũmũria tondũ nĩ ngatũmwo mbunge nĩ andũ a Nyandarua, gĩtĩ kĩa women rep wa Murang'a mũkandũmĩra Wambui wa Nyutu nĩgetha twathiĩ kũrĩa mbunge twĩna Wambui wa Nyutu. Your Excellency, andũ a Kĩrĩma makamenyaga nĩ watũmire andũ mangĩhota kwarĩrĩria andũ a rũrĩrĩ. Nĩ twabangana andũ a Mathioya, njĩra andũ a Nyandarua nĩ twabangana Nyandarua Gacheri na Murang'a Wambui wa Nyutu. Thank you, Ngai wa muoyo mũrathime. Mwathani agocwo. Deputy President witũ, my boys, atongoria othe na ngathĩ ciao. Mũrĩega? Gen Z mũrĩega? Njĩtagwo Frĩcia Mũthoni, nyumĩte kũrĩa Kĩharũ, kũrĩa gwa Cibũ, na ndĩ mũtumia ũmwe ũracaria gĩtĩ kĩa maitũ a county, na ti hĩndĩ ndambĩrĩria ĩno nĩ thabarĩ ndathiĩte last time kura ikĩnyiha, na rĩrĩa kura ciaregire kũigana niĩ ndiacokire nyũmba, ndambĩrĩirie gũthiũrũrũka matũra ngĩcaragia kũrĩa ahikia anini maragĩa twana, ndakora kena mwana ngakera ũgĩ ũngĩ, na nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rwa Kĩrĩma rũnenehe. Nĩguo ndĩramũhoya 2027 ingĩgoka Mathioya mũtikanerigithie, mũkarora mũtumia ũyũ wĩtagwo Frĩcia na mũndũ ũngĩhana tarariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩakwa no aririkane ng'ombe iria ciairia mũno, ng'ombe nene mũno ĩtagwo Frĩcia cow. Na githĩ nĩ kĩhana ta ĩno? Ithe ndĩhana ũũ? Na githĩ ti ng'ombe thaka? Na githĩ ti ng'ombe ndungu? Taũ? Nĩ
ingĩ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Buragia. Andũ manjĩtaga Buragia wa Mbugi. Na nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Na nĩngenete gwitũ nĩ harĩa Gĩtugĩ nĩguo hingĩte. O haha hetagwo Mũirinĩ, hau nĩho hingĩte. Andũ manjĩtaga mũthoni wa Mũisiraeli kana Mũisiraeli. Bwana asifiwe. Na niĩ nĩndĩrenda umanire ya Mũrang'a na nĩndĩramuoya kura cianyu na makĩria mahoya na nĩnjũĩ Ngai nĩagũtũkinyanĩria. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. No nĩndĩrenda kwĩra our deputy president atĩ Gĩtugĩ nĩgĩkĩte atĩa? Gĩtugĩ nĩgĩkĩte atĩa? Matemire magĩcaria nĩ matema mũtĩ no atĩrĩrĩ Gĩtugĩ nĩgĩkĩte atĩa? Tũtikagũra na bishop deputy president makofi tondũ Gĩtugĩ nĩgĩthurũkĩte na tũrathiĩ hanene tũrĩ thutha waku. Ithuĩ kĩama wenda mũnyoro kĩu nĩkĩo tũrenda. Wenda gĩtũka ũndũ kangĩ nĩkĩo tũreka atĩa? Na twetereire nĩgetha twĩrĩnjĩste tũtangĩkĩrũgama twĩre nĩ kĩrĩkũ. Rũciũ ithuothe kĩama twĩke atĩa? Tũiyũrie. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndaguo njĩtagwo Buragia waũ? Waũ? Wa Mbugi. Bwana asifiwe. Na Ngai amũrathime mũno. Thank you muno mwana wa kĩgongona nĩndanyiha na ndateya maguta. Your Excellency the Deputy President ũrĩa twacagũrire Rigathi Gachagua, Your Excellency Pastor Dorcas Gachagua, Akristiano othe na waheshimiwa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩtũgethania ũguo ciarera-inĩ. Thengiũ mũno. Tuge njĩtagwo Anita Thũmbĩ, ndungataga icirĩro inene rĩa Nyĩrĩ kũrĩa ngoragwo ndĩ MCA. Nĩgũcokeria ngatho cia mwanya andũ a Nyĩrĩ na andũ a Mũrang'a nĩ kũrũgama na Rigiji. Tũmwĩre twaneanire mwana witũ athiĩ haro aracoka na ngurario no nĩtũrauga nĩtũkũmũtungata wega tũtikũra nĩtũgũkũnyitĩrĩra. Tuge 2027 niĩ ndĩrenda gũkarũgama gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti ya Nyĩrĩ tondũ Rigiji ndangĩikara atarĩ na maitũ. Na kũrĩa atumia rika rĩakwa maratĩra marenda rinda mama matirenda rinda ng'ombe. Atina mbere na kũrathima nĩtũkwendete mũno mũthamaki witũ. Asante sana. With your permission, Your Excellency, tondũ wambũi wa nyũtũ no ũrĩa mũndũ angĩtwo Mwaki wa Kamau, ũngĩtwo Njoroge wa Kamau, tigua Kamau nĩ ũmwe. Niĩ nĩ hĩndĩ ndĩramũmenyire, tũtioyaine ti wakwa na tũtirĩrũrĩra na ndaigua ũguo ndĩ kĩgongo-inĩ gĩkĩ Ngai no marĩtwa makahanĩte. Koguo nĩ wega andũ aitũ makamenyaga ũtheri. Rĩu ndaima hau Your Excellency tondũ nĩ ngwenda kũne kanya gaka the host MCA harĩ andũ mekũnjũrĩtie maina karwĩmbo marakũinĩire. Sorry. Kũrĩ mũndũ ũrenda gĩtĩ gĩa senator aspirant othe tafadhali moke haha ona gavana thengiũ nĩ kũririkania mheshimiwa Jane Kĩhara. Mũndũ ũrĩa ũrenda gĩtĩ gĩa senator ĩngĩhota kuoneka tarĩ kwĩgitagĩra. All senatorial aspirants kindly get here. Mũrĩega rĩngĩ niĩ njĩtagwo Dr. Peter Mbae, niĩ ndĩrarũgama gĩtĩ gĩa Senate kũrĩa Nakuru County. Nĩmwagĩithĩka nĩgĩca Naikuru njoke njũrie atĩrĩ nĩguo kamwendete Rigiji gũtũkĩra. Mũmwendete gũtũkĩra? Tiga njũrie wega. Ndaigua mũkiugĩrĩria mwendete Rigiji gũkĩra Naikuru. Nĩguo mũreciria. Auga atĩrĩrĩ tũiganĩre mathabu. Senator 2027 ũmũthĩ nĩwe mbunarĩ nĩguo nĩtũkona no ũkahe Rigiji na kĩama kĩrĩa kĩroka kwĩ iria nyingĩ mũno. Tũiganĩre? Tũiganĩre ũmũthĩ? Ũraigua mũgere tũiganĩra? Kura citũ nĩ milioni ĩmwe kuma Kĩmũrũki gũikũrũka ũguo nginya Mausabĩ tĩrathukia. Twĩna Jane wa Kĩhara haha. Icio ciothe twacitĩrĩra handũ hamwe. Niĩ ndarĩ kũrĩa thirikari magĩtukua no ũguo kaũndũ gũkuota mboga nĩwona gũkuota kabici ũguo gũkũbakũbania ũguo. Niĩ ngĩmera niĩ guka witũ orire hĩndĩ ya mauro harĩa gataka-inĩ gatanga harĩa gataka-inĩ akĩũra maĩ matharĩ wa mĩaka mũgwanja kũgana kameko karĩ oho gĩkĩmwe gũkuo ũcũrũ mũno tũngĩahota nĩguo ngoka and I said before God mũhunjia no ahunjia ũhoro wa will of God
before God magatuona mwena ũrĩa ũngĩ tũtharakĩte gũthararĩka nĩguo mamenya atĩrĩ mũgĩkũyũ etigĩrĩte Ngai na nĩendete kĩhoto. Twĩ hamwe gwĩtigĩra Ngai na kĩhoto. Nĩrenda kusema kitu moja, Your Excellency. Tafadhali nĩnjue nĩwabanga kĩama na nĩnjue nĩwabanga mũno na mĩbango mĩingĩ, no ni andũ magũkwĩra atĩrĩrĩ na nĩ kũnyũthĩrwo rũciũ handũ tuĩ ũririzi kĩama na namba ĩrĩa andũ othe mena thimũ na ena bundles gwĩkĩra 24 something mũndũ akarĩnjĩsta kĩama nĩguo andũ othe metereire. Ĩmũteteire kĩama, ĩmũteteire kĩama. Ũndũ ũrathira Your Excellency, he mũndũ ũrarĩ gwitũ ira arauga mena mirioni 7. Twenda tuonanie ũrĩa Ngai angĩka Mount Kenya. We are committed and we are ready. Bishop, will of God ũkĩhunjia njuguria atĩrĩrĩ will of God ĩratũharĩria na ici mũndũ wothe wĩna thakame ya Mũgĩkũyũ ĩratwĩra atĩrĩrĩ nĩtwahĩtirie gũthiĩ thirikari tũtarĩ na nguo. Kĩama nĩkĩo the most urgent agenda right now in Mount Kenya. Tunaenda kĩama nĩguo tũkorwo na nguo, ũndũ ũngĩ ũkĩhapenire tũkorwo na nguo. Asanteni sana, Mungu awabariki, tunawapenda sana kutoka Nakuru. Thank you very much. Ũrĩa ijambe rohi ĩrauga ndĩkũruta wĩra ĩtaretĩkĩrio kũruta atĩ wĩra huo nĩ mũndũ nĩnjĩkĩte no gũcaina ararega. Asante sana. Kwĩna mũndũ ũngĩ ũrenda gĩtĩ gĩa seneta wa Mũrang'a, Nyĩrĩ, Nyandarua kana kũ gũtirĩ. Thank you. Kwĩ mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa gavana handũ oro hothe thĩinĩ wa Kenya na arĩ gũkũ. Gubernatorial aspirant gũtirĩ. No Kang'ata. He mũndũ okĩra. Ayo disuruh mau itu, kita khawatir. Ayo Allah, Your Excellency. Baru lama, aku mau berdoa itu. Kira-kira apa? Ada mau bagaimana hoy? Aku jangan kali koi kana, ada yang dulu pergi mau hidup itu. Dia dah lama ada dia Your Excellency. Oleh ajo emo no mora ta hapo. Ũndũ wa mbere tũtanakinya kũhoya gĩthurano na rĩu gĩthurano kĩrĩa gĩtio. Auge mũtĩa kĩhe kĩrĩa mũkahe. Twambe tũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ. Kana atĩa? Mũthuri ũyũ nĩ ndĩmũĩ. Mũthuri tũthomete nake kĩrathi kĩmwe. Mũthuri tũrutĩte wĩra nake. Ũguo twambe tũmũnyitĩrĩre ahote gũcokanĩrĩria andũ aitũ na ahotanĩrĩrie kĩrĩma na acokanĩrĩrie bũrũri. Nĩtwetĩkanĩria ũguo? Ũguo tũngĩka ũguo tuhote kũnyitana tũrĩ ithuothe kĩama gĩũke nĩguo no ũhoro wa gĩtĩ kĩu kĩrĩ mũhũthũ. Ũguo reke tũrute wĩra ũcio no hĩndĩ ĩyo yagĩkinya-rĩ ngenda gĩtĩ kĩrĩa ndamũhoya kana nĩ akĩmenya no ũkahoya na akahoya thĩ rungu rwa bũrũri ũyũ ti gĩgĩti. Ngai wangu amũrathime na mũrũke. Asante sana kuyesu wĩra rwa maĩ. Anadairwo ndaruga handũ kanua kau ndairwo nĩ kandaruga mũrata wakwa wĩ kũndaruga. Sawa. Your Excellency na rutha rwaku he njamba cithaithire mũno cia njĩra ndĩcinĩtuka rwĩmbo cinĩte gakuhĩgie